Tabarĩra ya ũtambia wa maĩ kũrĩ aikari a Mbere ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 58 kuma kũrĩ bajeti ya mwanya ya kaunti ya Embu nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũkũ kambuni ya KenGen ĩkĩranĩra kũheana mbeca harĩ ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya mũhuro. Munini wa gavana wa kaunti ya Embu David Kariuki ni atarĩirie mathĩna marĩa aikari a Mbere makoretwo makĩgerera ũndũ ũmwe na angĩ ao kũragwo na kũgurario nĩ ing'ang'i njũĩ-inĩ na ndemu-inĩ magĩthiĩ gwetha maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. The element of crocodiles attacking our people and they are going to fetch water will actually be a thing of the past. We want to get as much water as possible from the dams and take it to, as I've told you, the settlement areas so that this subsidy becomes basically a thing of the past. And we want to believe once that is done, it will be a solution. Kariuki akĩrugũria wenji wa ithima cia maĩ mwena ũyũ nĩ ahithũrĩtie atĩ thengia ya gũtambia maĩ ma mĩberethi thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩenja marima ma maĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na maĩ ma kũigana. Nake spika wa kaunti ĩyo Josia Thiriku nĩ orĩtie thirikari nene kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria kĩgĩna kĩu gĩa ciringi bilioni 2 nĩguo mahote gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Tunataka serikali kuu ikuje kwa wingi. Hiyo program ya maji ya 2 billion tunataka kuona ikitimia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.